ndamuthaitha aini aitu investors aitu mahinda twinamo no uguo ndaigua mureke twike uguo uguo na gitio kinene rugamai na iguru nigetha twamukire ndungata ya Ngai Bishop Ben rugamai na iguru inyuothe angikorwo hena mundu ikarite thi mwire arugame angikorwo hena mundu ikarite thi mwire arugame tondu kioke Ngai kiugaga na ni kiama ati aria agutiywo matiyagwo na aria agwikirirwo mekagirirwo makiria tiga ni mutumia uria uratuma njokere ciugo icio ithi mutine na ta kurugama na gitio kinene Bishop ndaguthaitha ukahaha nigetha warie kiugo gia kirathimo iguru ria your friend na Ngai ni agugwika wega. Amen. Tupigie karango wa muraya makofi mazuri. Asa moko matihuthagira token wetio kindu kinini taruhiri nduhurire karango wega tondu korwo werwo ndari hori ungiringithia ruhi rugambe ukira ugu ati Ngai ndari ho. Praise the name of the Lord. Nitawaomba mketi tu dakika moja tondu ni ndimuhujia mugi. Praise the name of the Lord. Andu aya ange maihũire guku, andu aya othe maihũire guku. Kama wewe ni wa JCM webu inua mkono juu. Ine. Ugo nete kuga igiaje kuhujia ri. Nitaka nitha ndaruta haria, ndarehe mucemani wa thaa 8. Na ndakonda arikania nao haria thaa ici. Na nimekuregete kuma. But I thank God. Jitagwo Bishop Ben wa kanitha uyu. Riu nigetha ndura matoi JCM aria koragwo guku ti kiganda kia mutu. Ora ni kanitha wa andu aya a Ngai na nio meakire. Jipigieni mkono vizuri. Gwada kwaria uhundu munini muno tondu ndikwenda kuya mahinda ma Njoroge tondu kwaria magongona tamaya niho muini onagira kanyamu. Magongona tamaya niho muini onagira mbeca cia gucoka studio akauga rwimbo rungi kana ruguka kana rutiguka. Igongona tariri noho Njoroge kuonera gathuti kangi muthe ndamuona for the first time ndidona mundu mena thuti baide. Na gukimuritie akikira ngwe ya radio ringi wewe akikira ngwe ya radio ringi nawe ndakiona buno atume igoti na ari baide ari irige. Praise the name of the and I'm so happy adora mwe online na mwatu itu aria ukakunyitirira Njoroge Ngai witu aromurathima. Gwenda kwaria kigo kimwe na ngwariria Njoroge. Muthungu augire atiriri na maandiko no maugite uguo whoever much is given much is expected. Ni ndamenyire Njoroge mwaka wa 2009 I think 2010 hau niguo ndamenyire Njoroge riria ndathamire itura ndoka kuma gwitu na ikuru riria ndetirwo ni kameme. Ndamenyire Njoroge mwaka ucio to ndathamira itura ria Nyathuna nikuo ndaikaraga aria maumite Nyathuna ndaikaraga buroti yetagwo ya Burwana 2 bedroom ndari ha 2,500 2 bedroom ndari ha 2,500 na ndagaga mahinda marada na hiuria muthuri ucio nimo maingi ona no kio Ngai onire muthuri ucio ukuru-ini amutware bururi wa America to ni kwa ikara na au no ndamenyeire Njoroge. Njoroge ni oka kunjerera na ni yakoraga ndina mathina maingi to ndarugaga na thitofu kediga na horoso na wega wa Nyathuna gutiagaga irio tondu no ngiaga mbeca ku migunda yothe ihũire irio no heagwo nginya nyeni bure na twathiaga na ngari ithatu kuma tauni nginya Wangige kuma Wangige kwaura nginya Gikoni kuma Gikoni nginya Nyathuna na kwaura mukaigwo Gikoni muguthi maguru. Riu twageraga gaburi-ini aria moe Nyathuna ungegirwo maguru uguthi kaburi-ini na ni ndendagia CD uguo ndakoragwo hana like my beautiful brothers here
riu ni ndenda o imagine ucemanetie noyo na ni kwaura kwina nduma gutire tawa na ni kaburi-ini. Riu ndenda o imagine riu ugerire kaburi-ini riu menya mundu wihakite o ndutuonaga wega we wona acoka na ndanacokithia andu aingi muno magacoka Nyathuna kambi. Praise the name of the Lord. Idio niguo ndamenyire Njoroge, Ngai akindeithia. Njoroge wa Ngigi na ni ngiumira wa Ngigi. Ngai akihe tubesa kidogo ngihota gukombora nyumba haria hetagwo Kiviko. Gathabari gaitu na Njoroge ti kanini. Ngai ni akindathimire ngithie Icoro tugikara na Sabina tuikaranga na Sabina niguo ndathamire wa Ngigi nie ngiuka 44 ngitiga Njoroge wa Ngigi. Ndakwira urata wa ma ni mwega igagai urata. Praise the name of the Lord. Some of the people who will hold your hands in future, murio nao mario thina-ini no murio nao, never dismiss them tondu we ni waumira. Never dismiss them tondu we ni wona wega. Some of the people, royal people, ni aria mwinao thina-ini ona waumira hanini geragia kurora na thutha wone how they are doing. Praise the name of the Lord. Ni rira ndaumirire na ni ngienja kuguciriria Njoroge oke 44 nake Njoroge agitikira agiuka ndari mwega oguo ebisa ni muri ona bisa eho mundu tariaga di mundu roga bisa ciakwa ngona thina ni ugonyoraga mundu hey do igiri be utari besa wikaga ni uraihaga kaundu ni ugonyokaga na matu ni maramaga. Taru ni ngiroraga bisa ngari gukuria matu makwa mathire na he undu munio nona uyu muniogo uyu he undu uhana atonda kuhuha miruri no ndurahuha tigai kurorana ndinauga murorane tondu riri he bisa Njoroge endete wikira TBT agonyo anyitete o ginya standing style aganegurago tondu he bisa Njoroge kirago ukona atiriri mundu ucio biu ndari mwega ona atumia ni muriegati hindio bado hario mundu akufiagira nja nie ni hari bisa ngi yakwa ngoragwo njiga na post ino dimenya gora ndara ihite hindio but I thank God hindio ni twagithire rugendo ruothe na Njoroge akiruta rwimbo o Njoroge uria twariaga na Kenya thuna ri ni nie ndanjirie kuthaka rwimbo rwa radio-ini kahora Njoroge ahitire rwimbo ena guku Baringo. Njoroge ndamenyaga to nake Njoroge ainire na agithie akua mutumia wa Gideon Moi na guku ari dereva rwimbo ruhitite no Njoroge ndoi andu marauga mundu uyu wa makumbi nu mundu uyu ni turiburu nu Njoroge ndoi ka ni ahitite Njoroge ari amenyeire ni St Andrews DMC bado odi hakite uguo ona nye Ngai no aguka wira ucio ni mwega na mutigatige ndukaira na mundu utige ni ndaikarire uguo nginya rĩa ndonire no hote kwiraria itehakite na noguo nderire ndegenye uyu eha rugama nderire ndegenye ukaruta kihara kiu riria ukamenya no wirarie utenjetwo unona mundu eka mathabu kona uno ndirarie itari na kihara bas ni ndarutire nguo ici na ngitiga kwihaka muthenya ndonire no ndare de na nywe na ici rutagwo riria ukamenya ona waga kwihaka rucio uri ona giako giakuria. Njoroge oka St Andrews ririo ni uri rwimbo rwake rwa mukirio Njoroge no ho decidire riu ni ekuingira wini-ini direct. It has been a big journey but I want to thank God. Riria ndamurirwo pastor one of people aria metikirie few mundu no ahujie mundu no arugamie ministry ona ngire mo kuhujia no ateithia andu ni Njoroge na gatagati kando aria mari hau ngiamurwo ngomete murengeti-ini gatundu ni Njoroge. Praise the name of the Lord. Ni Njoroge ngiukiria maitho makwa mundu ndonaga ni Njoroge na hindeo wishiria ila muni akoragwo ahithite video nthi twekira video yakwa ya kiamuro. Praise the name of the Lord. Ila muni aregire tumikire YouTube na no ni ubati umithondeke riu
Netha andu makimenya ndamurirwo. Kuma hindi iyo Njoroge akiuma kuri atungataga akinumira mena mutumia wake na ciana ciake kanitha wa Gatundu. Twaikara miaka yothe twatungata kou na kioneki giki kia JCM giki murona haria thi. Njoroge is part and parcel of what is happening down there. Riria twaikarire thi Njoroge anjirire aca riu reverend ndugutangwo ringi ni twambie kanitha witu. Ngimwira we twambie kanitha ucoke muona andu batiroka muthi. Ngimwira we twari kuria JCM TV ihara kianda makenjera aca mari uyu na Sami uyu na Nene na Hiramu na Regina wa Aganewe na ungi abotop ndagenya ndari ho acuhagira maundu ma succeed. Praise him. Na DJ uyu by the way ono ari DJ wa mbere wa JCM twikuria makenjira atiri reverend no ujie ngimena aca we ijiaka ni ndikwambia kanitha rake kejika hanini ndikwaturia makenjira aca ithu turambie na rucio tugathomera guku ngimena roho ne araria kejana araria itondu riri webo kana andu akure ndama oke na boni wa ndataragirwo mundu uri guka Regina oke kana ciana ciake akau oke na ciana ciake ndatarirwo kora ni mari na cirika thate no ngona andu othe ni arata akora ni tuyaine ni mangira kuhothana ndwi moria. But by the grace of God na witiki uria wahuthirirwo ni andu aya ndathire ngigura ite 300 ngimoria atiri tukwambia atia ona kiondo nikiendaga haria ikwambia makenjira thie Facebook ithiru ri kanitha wa online munene view thi wandike wina get together ya ciana ciaku cia kiroho cia online reke ngwire our first service haria yani na andu 900 hau niho Njoroge ambiriirie kugira mbu na nginya umuthi riu mwaka mugima no araugira mbu kuria riu gaibu miaka 12 yarikiriria a very powerful minister at JCM. He is our church admin. Gwenda gutarika rugendo kau nigetha muona Njoroge haria mukamenyaga to mundu ukoragwo JCM. We have a journey. We understand each other. Nijui setup ya kwao. He knows my family setup. His family. Aya ciana ciake cikihiga cukuru cioige cagi kwao kwa bishop. And we have gone a very nice journey together with this great man. Njoroge uyu gakuingira uhoro wa wendia wa ngari. Njoroge uyu ni mundu geretie muno. Gutiri Njoroge handu atageretie. Uyu. Kedigana story cigi. And I thank God today. Njoroge ni akinya miaka 12 weinini na nyimbo ciake ndigwicia Njoroge he CD arutaga na ndegie rwimbo rumwe rukuhiti. Yagaga hatiri rwimbo rumwe rwaga. Njoroge ni mundu uria muini uria tungiuga ati arugama haha ni tukuina nyimbo ciake 10 na andu othe macimenye. That is what success entails. Success ni atu warugama haha wine nyimbo ciaku 5 ni tugucimenya. Praise the name of the Lord. No makiria ma uguo kira kingenetie ni Njoroge ona wini-ini wake gukorwo ehandite nyumba-ini ya Ngai na kandika msimamo ati nie ndi wa kanitha uyu. Actually kanitha uria witu gutiikagirwo launch cia aini no ria barehire watho ucio ni Njoroge athondekire mugwi atekumenya ni mururuku ngurwe riu muthenya waira karango araurira aranjira Ngai reverend ndureke Njoroge ngire launching kuria ndiramwira ndumuhurire we mwene karango aramura rero kotingekirwa kuu ndaugire riu nikiorona aumire kanitha kuria oka guku na ti na uru tikugiria tugiragia aini gwikira launching gwitu kanitha no ni wega o kigongona kirute wira wakio. The Bible says, and my church my house shall be called a house of prayer. Rukuria ni house of prayer. Mukawa no guke prayer, no guke dance, no guke secular, no guke ki, no guke kigosho, no guke seminar. Praise the name of the Lord. Na mwene guthondeka watho ni uriku
rucini twikuria kanitha ekunjikaga ngai akarora kanitha kanjira atiri na no ndathondekire watho uria ungiritie njikire ronchi guku na niguo ingiaruriria kigogona-ini kiria. But I want to thank God. Kwenda gukwira kiugo kimwe Njoroge nigetha ndikie na karangu ngai akurathime ni to kuonetio hena mundu ndirathi kwa attend hwaini ni to kuonetio akurino ni muonagio akurino ni muonagio tigo kwa kana maguta mutonetio no maundu